no turagithie no turagitereta ngadi haha mwena wa Kamurugu na nĩnjũĩ nĩ ũkwenda nguonie ũrĩa Kamurugu gũkĩhana no wakinya harĩa hena kĩrabu gĩa San Siro no nĩguo gũkĩhana ũkanguonia ũrĩa kũhana haha hena Kandara Technical Vocational College nĩyo poster ũgũcemania nayo wacoka wagĩthia ũgakora haha hena Junction na haha hena Kandara Law Court hena St Peter's Boys Kandara High School ugithia ngoguo ni uguka ukore haha hena nitaga stage gakiri haha uguo hena andu maikarete hena andu marahura biacara ciao cia umuthenya batago gukwirite ugithi na gacira gaka ni ugukinya gicereke something of the sort wakinya haha hena ka junction ke haha na haha no tukaniro urigwo guthie na guku kana guthie na guku actually uguthie na mwena waku wake uyu ni wake wa right wario na wakinya haha nitaga stage gakiri ho ugakioya koneno enda ugathie na barabara eno then ugoka ukete ugo haha hena tuthoko hena ke haha ugo murona hena bara ya kwapata ndugagithie neno ndugakiuge ati ke haha wakinya haha ni ukuona handu handikitwo Gakarara AIPCEA ndugathie na bara eno this is the road ino niyo barabara ira tukuhuthira tuthie nginya Kandara town nyitanira na ithe timu ya Jena Jigo tugigutwara nginya Kandara tukimenya ura Kandara town marauga na drive muthenya wa thoko nituthie